Gwitikirika kwa mitugo ya mundu ni thabari takinyanagira na utuku umwe itura wega turika ikinya gwa ikinya kungigakinya wega waku ni wahurwo muhuri na niguo gukinyira ngerenwa ino kuri makinya ma bata mundu arongoragiria ta kurumirira watho wathikira munini na munene na kwaga thuti wa indo cia thi abo mushingo munene unaga hiti maguru. Ici ni ng'ano cia nduthi. Wanahituko muhiuko ni nduthi ona kana ngari ni inegenere iguru ria mituriro. Sipendi pikipiki ya kelele. Utigagwo ukiuria atia? Mimi wakati naona pikipiki, hata wakati napanda pikipiki nasikia iko na hiyo makelele, nasikianga nikisumbuka sana. Amwe matigagwo makimenereria na gukumithia ahuthiri acio na ange magatigwo makigana kiria maugaga ni mwago wacio uria riu ukinyite handu ha kurumirio mucibi kumana na gitango kiinegene riria rirehete wari mwari matauni na micini. Gutikiaga iranegena muno no ritikinyitie gikiro kiu gia kuga ati no ciehutio tondu ni urakora tuthiaga turathi na uria generation ira irathi ona tene gutiari nginya nduthi ici na ici ciekuo. Matawa maya ri ti mega tondu ni matumaga kinya mundu ukara wa kate wa face mundu uri ongi ni ateaga bara. Hizo lights kwanza ni mbaya sana. Hizo lights ni mbaya sana. Kwa saa hizi nataka ile kama unajua hata mchina akipima hii pikipiki ile light ameweka inakuwa imepimwa. Hizi zingine za kuongezea mtu anaongezea kwa hiari tu. Atwarithia a nduthi mumururukite gutetia mwerekera wa kuramata nduthi cia inegene na kaunti ya Laikipia. Mwerekera wa kuamurithia nduthi ciothe ire na mituriro ya inegene no theri mukiruku uri urutitwo ni bodi ya muthubari wa Laikipia utungitio mung'ethaniro. Indo ici ni ithurimitwo oko ni exhaust na pipe na exhaust na matawa mau mareta whatever marameta ni mathurimitwo ni KEBS na makaingira bururi-ini na marikia kuingira bururi-ini maingirite ni tondu ni maugite ni mega. Kiuria gitu kinene ni atiriri marathuka o makinya moko-ini ma mundu wa nduthi. Atwarithia nduthi marauga watho uyu ni uramathutukania amundu ramurikithio na njira ndito kuri ahuthiri a ngari ta uria ukinyeirio nduthi. Na ngari ri ni irute tondu na cio na matawa ira support light iyo nene utuku. Kwa kelele kuna hizi Subaru zimewekwa maprag zinapiga huko kama marisasi zinapiga mabackfire. Wanasema kwa ni kujienjoy, lakini kwetu kwa wengine, kwa mama ambao wamebeba watoto, ina madhara pia kwa watoto wao. Kuringana na atwarithia a nduthi kuri na itumi ngurani iria itumaga mundu agathike micoro matawa ona kana kugathika mituriro nduthi-ini yake makiugona ngarama ya kumigathika ikoragwo iri iguru na muturiro umwe no ugure kuma ciringi 7,000 na uguo kumera mamirute ni kumatwara hathara. Umetumia pesa mingi sana kuinvest kwa hii kitu. Hii kitu ni 7,000 na na haina makosa juu hii hata haina kelele, ni base peke yake. Tutiragete ona rira twari na giikaro na muthubari ni twamwirire maundu ma mothe wina ma mothe murendekithia ri gutiri mundu ra ma support ona ithu turi aciari twina ciana cukuru icio twina arata itu kana andu a family citu mari thibitari-ini icio uguo marauga ndi turamarehera disturbance. Koguo na turauga ni atiriri watho ugikirwo ri ni wega ukaroragwo mwena wole na mwena wa motho. Kuringana na giciba ukigana rimwe riigire kia watho uramati wa maria maturigicirie mundu wothe wagararite watho wa ikiro cia inegene rungu rwa mwerekera wa watho uyu no ekore haceke. Mwerekera-ini wa watho uyu ni mugaru gweturira nduthi weru na gweturira mwituriro niguo erute mugambo wa iguru na ungenyitwo na mahitia ma kuhuthira inegene ikiruku no wikore ukihurwo faini ya mbeca itanyihire ciringi 350 ona kana kiho kia mieri 8 kana meri. Watho wa maria maturigicirie wegi inegene ugite inegene o riothe ritagiriire rikiruku riria riragagia meciria na thayo wa muingi ugimo wa mwiri ona kana ugitiri wa andu ni mugaru na watho na gicunji kigana rimwe riigire kia watho wa maria maturigicirie ni kihete hinya honge iria ciathiriirwo gutacukiria makinya maruru ma kiwatho. Hau ni tona tukiinjiririo ni watho na makiambirio uka gucenjia maundu macio ni mambirie na manufacturer
manufacturer kirehe kile ararehe guku ambia roro wega. Pia tauni yetu hii sasa imetulia kidogo na imetulia kwa uzuri sana. Ukitembea sasa hakuna makelele. Watho wa kĩbũrũri ugĩte gũtirĩ ngari kana nduthi ĩbatiĩ kũhĩtũkia ikĩro cia inegene kana decibels 84 na kũngĩtuĩka wanamũkĩra nothithi ya mũkana wa kũnyihia inegene kuma kũrĩ inspector wa marĩa matũrigicĩirie na ũcoke kũng'athĩria watho ũcio no wĩkore ũkĩgathĩkĩrwo faini ya ciringi 500,000 kana kĩoho kĩa mĩeri 24. Ithimi ici inegene rĩrĩ no rĩtabanio nĩ inspector wa rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA, abitha wa traffic na kana maabitha au kinyanĩria wa watho thĩinĩ wa thirikari cia county. Ona gũtuĩka county imwe ta Laikipia na Meru nĩ igeretie gũkinyanĩria watho ũyũ na kũruta mĩkana ya kũnyita na gũthitanga arĩa maragarara watho wa inegene, gũtikoretwo na mwerekera mũrũngĩrĩru wĩgiĩ faini iria mũndũ abatiĩ kũhũrwo. Ng'ano cia nduthi kuma na Nyuki, kaunti-inĩ ya Laikipia. Njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.